Na tũgĩcokera twĩna Dr. Karanja from Santa Mo kũrĩa ũguo mwena wa Kĩno Mũrang'a, na nĩ gynecologist kana mũrigiti wa atumia. Tũrathoma ũhoro wĩgiĩ birth controls, no ningĩ twamba kũrora very provocative research ĩrarĩ ho ĩrĩ goro rĩu atĩ Nyeri County number one, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtarenda kuongerera twana na nĩ inyuĩ mũgĩraga family planning mũno. Number two, Embu. kũrĩa ũguo Embu. Embu. Eh. Mũrang'a twĩ ha? Eh, mũrĩ o hau. Tũrĩ hau Laikipia. Eh, eh, Mount Kenya nyingĩ ĩ hau. Eh. Na tuoranie atĩrĩ, he kĩũria Dr. Karanja atũria, what is happening, like watũria nĩkĩ tũtarenda? Ĩguo nĩ thĩna ũrĩkũ tũkũranagia atĩrĩ, nĩ athuri mena thĩna kana nĩ atumia? What is happening? Nĩ ithuĩ tũroya birth control iria nene mũno, nĩ ithuĩ tũratũmĩra ũciari, kũbanga ũciari, na kũbanga ũciari nĩ twerwo ti ũru, but then it is like Mount Kenya mlima, nĩ tũra resist kuongerera na kũgĩa ciana ingĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Haya, ta rĩu nĩ njũĩ atumia kũndũ moete mathĩgĩ o kũu Nyĩrĩ makiuga atĩ athuri ao nĩ maranyua, koguo na mũka matirahota gwĩka atĩa? Rĩu nĩwona ĩyo nĩ birth control by itself, tondũ mũthuri akĩaga gũkomania nawe ndagĩtarĩ Karanja rĩ, nĩ ũragĩbatara kũgĩra koiro? Aca. Rĩu ĩyo ĩyo nĩ thĩna, nĩ gathĩna, no rĩu no nĩ ndikuga ũguo one, no ningĩ nĩ wĩragwo mbegũ itiumanagwo. Dr. Karanja, no wega kuga ndũhĩtĩtie kuga ũguo rĩera-inĩ, tondũ let me kĩrĩra nĩ hũra thoni, so ndũhĩtĩtie, but responsibility number one. Nĩ uge responsibility. Yes, athuri aitũ tũkũmaruta njohi-inĩ atĩa? Because it's a cry. Actually, ona ũrĩa thĩna wĩ Mawĩra. Mount Kenya rĩ, ti njohi njũru. Nĩkĩ? Nĩ njohi ĩrĩa tũnyuaga, tũnyuaga poison. Oi. Ũngĩrora statistics cia NACADA as a moment, andũ arĩa manyuaga njohi nyingĩ mũno nĩ a Western Kenya, ona ti Central. No manyuaga irĩkũ? Manyuaga njohi busaa, kĩndũ kĩega nĩ irio, no ithuĩ andũ aitũ, ithuĩ nĩ poison tũranyua, na nĩyo ĩratũma maũndũ macio moke maingĩ. Akorwo no gũcenjie gũke njohi njega, then maũndũ no macenjie, no as long as tũranyua icio rĩu cia nĩ ta chemical cia gũthondekerwo laboratory nĩ tondũ ũngĩrora industry ĩyo ona ti, it's not a brewery. Ningĩ nĩ mũndũ akaiga handũ akamixaga indo akanengere andũ, no mũhaka kũgĩe na problem ta icio. Okay, fine. Nĩ tũcoke hihi ta rĩngĩ tũrore issue ya rĩrĩ, joblessness, o tũkĩaragia ũhoro wa birth control, nĩ fact ĩngĩ. Ĩ joblessness rĩ, nĩ tugaga ũngĩkorwo ndũkĩrĩ, especially men, angĩkorwo ndarĩ na irio rĩ, ndarĩ na kĩndũ mũhuko rĩ, nĩwona ndangĩgĩa na courage nginya ya kwarĩria mũirĩtu. Oi. So they tend to avoid ona kũ engage na maũndũ macio. Koguo rĩ, ũkonaga airĩtu me available, but there may be no men. In fact, he trend ĩmwe na nĩ ndiũĩ ũrĩa tũrĩka Central ĩkuo, tondũ ũrona imwana ciarĩkia irathiĩ either nduthi-inĩ, mawĩra maya kĩrĩa they are looking for money. New jobs. Na rĩu rĩ, ũrona ta rĩu mũndũ wa nduthi arakua mũirĩtu agĩthiĩ gũthoma, nĩ arĩkia gũthoma ũyũ tindaga ngĩmachallenge ũguo. Rĩu we no marĩkia gũthoma nĩ ũgũthiĩ mũragacarie, mũgacarie, mũgaruta athuri kũ? Airĩtu nĩ magire mekuo, no matirĩ na andũ a gwĩka atĩ rĩu matirahika, especially kana kũ engage matirahika, tondũ rĩu nĩ mara kwĩna mismatch ya men and women. Na nĩkĩo ũkuona nginya twarie ma, nĩkĩo ũkuona Gĩkũyũ-inĩ ũkuona mũndũ, if somebody is able, nĩ egũkorwo airĩtu nĩ marenda ona matiramaindi gũcea. Ĩĩ, matiramaindi gũkorwo marĩ aingĩ. True, true to it, matiramaindi gũkorwo kwĩ mũthenya ũgoka. Hey, andũ anja mũgwanja meragwo atĩa makenyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩre tũrenda. So na ĩyo nĩcio rĩu maũndũ marĩa mareka atĩa, no akorwo no to encourage the boy child nake atuĩke empowered, ahote ona andũ magĩe na mĩciĩ, then maũndũ maya no macenjie. We Dr. Karanja, ũmũthĩ you've really challenged us. Ũririkane ona tũgĩthomithagio tũtirĩ tũrarĩkia. Dr. Karanja, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ athuri mena thĩna kana nĩ atumia? What is the problem that atĩ Central Kenya nĩtũrakiuzĩra tũtirenda gwĩka atĩ ciana? And again, nĩ ithuĩ tũtongoretie na ũhoro wĩgiĩ birth control na kana hihi ta rĩngĩ kuoya njĩra cia gũbanga ũciari. Tũretigĩra ciana nĩkĩ? Nĩ responsibility, nĩ majukumu, nĩkĩ gĩthũkanĩte, nĩkĩ kĩhĩtanĩte? And also tũtikariganĩrwo divorce cases. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ na ũcio ona ti andũ a gĩcagi, nĩ andũ generally andũ a Mount Kenya, nĩ lifestyle yao nĩ yacenjirie mũno, especially men. They like nyama choma, indo ici njohi. So ũkona sperm count nĩ ĩthiĩte thĩ mũno. Eh? Kũrĩ andũ nginya kĩbamĩrĩ, tondũ ũngĩona ona arĩa mahikanĩtie, ũrona marenda nĩ magire ciana kana marenda ciana no matirahota nĩ ũndũ wa rĩngĩ na wathora ũguo ũkona nĩ mainly nĩ men mena problems. No nĩ na gĩna problem men matiendaga gwĩtĩkĩra mena thĩna, koguo agĩgoka gũthimwo getĩkĩra, it takes time kana ona rĩkarega. Koguo na nĩ kĩũndũ nyonete mũno na young couples, no ĩyo nĩ ingiuga nĩ lifestyle ya andũ aitũ, tondũ wamarora ũrĩa maraikara, nĩ a young tugaga nginya tene gũti a young man ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua njohi, ndagĩrĩirwo kwĩ maũndũ mangĩ mũno atagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ that is the most vital time. No rĩu ayo nĩo mareka makinya Thursday nginya Sunday matigaima bar, na arĩa mena mbeca, tiroiga rĩu arĩa matarĩ na mbeca. So we need to acio mathĩna macio no twagĩrĩire kwarĩria andũ aitũ. Within the same place atĩ tũtirĩ na university cia kũigana thĩinĩ wa Central Kenya, tũihũrĩtie polytechnics na TVETs. Does that also affect? Well, in a way yes, although niĩ ũngĩnjũria wega, coming from tiga gũtuĩka ndagĩtarĩ ndĩ, I come also from Chamber of Commerce and we do a lot of nĩtwĩkaga, nĩkoretwo ngĩrora trend cia labor in the country. Ũrĩa trend ĩroiga atĩ andũ arĩa marona mawĩra maingĩ rĩ nĩ a TVET. Koguo if people can take it seriously, it's a good thing, tondũ ona andũ arĩa marathiĩ na nja ti a university. Nĩ aya plumber, plant operators, electricians, electricians. Na nĩcio cirenda Na ũcio replace. Reke ngwĩre Wambũi, ũmũthĩ electrician ndangĩkoma na ararĩire. No mũndũ wa degree nĩ akomaga atarĩ kĩndũ. Atarĩ. Koguo rĩ, in a way rĩ, ĩyo ndingiuga nĩyo problem, aca, tondũ it's our problem is ona ũrĩa tu socializĩtwo rĩu atĩ andũ ma socializirwo atĩ no maka degree one degree ye atĩ ũtathomete ũtanyitĩte degree rĩ ndũrĩ mũthomu. Ĩna pa pressure ya gwĩka masters. Ta rĩu teithio communications ona no ĩke masters ithathatũ ngĩthaka. So and I love that na he ũndũ marĩgĩtarĩ mũrangeneria. I love the new dimension muoete ya gũtũthomithia thikũ ici. Mũtiroka ndariri ũmũthĩ birth control to ta rĩu nĩ njũĩ mwĩrorerie gwetereire ĩhĩ cindano, ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ njũru, ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ njũru, and well and good no tũcigwĩte, but you've taken us to another angle ya gwĩciria atĩrĩrĩ, what is happening na muno makĩria tũkĩarĩrĩria mũndũ wa Central Kenya. Hey, and true to it, yes, AI ĩrauga atĩrĩrĩ, he mawĩra mataka replace ona nĩ mamwe macio wagweta. Ĩ koguo rĩ, ĩyo to me nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ encourage mũndũ, tondũ ona andũ arĩa ogĩ ona marathiĩ ageka electrical engineering, agacoka agathiĩ TVET, rĩu nĩ ĩyo nĩ practical. Ona ũkona rĩngĩ wĩra ũrĩa araruta kana ũrĩa aramũhe irio nĩ ũcio wa TVET. Koguo nĩ twagĩrĩirwo icio, niĩ tu ndingiuga nĩ thĩna akwa, andũ aitũ no metĩkĩre gũcithiĩ, tondũ rĩngĩ nĩ nyingĩ, no ta rĩu njugaga with wisdom ta no ciarehirwo nĩ the former government Uhuru, I think, and he had good thing in mind vision. For our people. Yeah, he had a vision. A vision. No ngwĩciria andũ aitũ hihi matirĩ matiatarĩirwo wega. Twaigaga kĩndũ gĩothe nĩ kĩũru, nĩ kĩũru rĩ, gũtingĩkorwo nĩ indo ciothe nĩ njũru, aca. Ta rĩu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Mwai Kibaki ahereire ũhoro wĩgiĩ free education, everybody was rĩu gĩgũkorwo gĩtarĩ value gĩtarĩ kĩ. Thaa ici ciana nyingĩ iria thaa ici cira ici githĩ ndwatwĩra an average Kenyan is 19 years, ciana icio akĩrĩ iria ciathomire na ũhoro wa icio Kibaki. Icio nĩcio cia Kibaki. Free Na nĩcio education. Gen Z. Can you see them? They're very sharp, eh? Marahota kũingĩra nginya bunge. Ta acio ti andũ ahũthũ. Koguo nĩ he bata gũkorwo tũkĩ embrace ũrĩa trend iria, the world trends. Na ona ngwĩciria nĩ wonire Google ĩkiuga, makiuga thikũ ici matira employ andũ tondũ nĩ wĩna degree. It's the skills you have. But na wĩra ũyũ witũ na tũthomete degrees, Dr. Karanja, ndigũkũhenia rĩ, degrees and masters, it is a plus. Even PhD is a plus plus. No on the other hand, nĩ tũroragĩrwo skills and talent, gift, maũndũ mena thĩiniĩ marĩa matangĩ matangĩrĩhĩka, matangĩthomeka, like he maũndũ ũtangĩthomithio cukuru wĩrwo. Yeah, so ndĩrakũnyita ũrĩa ũrauga rĩu, Dr. Karanja. So effect cigũkorwo cirĩ irĩkũ? Ngwĩciria tũgĩcokereria rĩ, no wega gũkĩra andũ hihi no tũtiga matige makĩũrania atĩrĩrĩ, method cia family nĩ irĩkũ. No wega kũmeraga method nĩ iria ci available na nĩ iria iroka. Gũthiaga gũgĩcenjia. Ta rĩu at the moment the country 19 arĩa andũ arĩa marahũthĩra mũno marahũthĩra cindano. Actually nĩ weka wega ona nĩgetha, tondũ nĩ tũrĩ twarora maita maingĩ rĩ, tũrore is there new, hena maũndũ merũ mokĩte, yes. Rĩu aingĩ marahũthĩra cindano 19, although tũroiga andũ, niĩ njugaga mũndũ ũtarĩ mwana ndingĩmũ advise ahũthĩre cindano ĩno ya mĩeri 3. O Nĩ ũtarĩ njega. wagĩa mwana. Ĩĩ, nĩ njega, no tondũ ndũĩ fertility yaku rĩ, ta rĩu nĩ ndirĩ ya fertility, ũngĩmĩhũthĩra nĩ ũkuona mũndũ nĩ egũikara nginya 6 months, nĩ ũĩkaine nĩ ũkaga 6 to or even a year wamĩtiga nĩgetha ũgĩe mwana. Na nĩ ĩrakorwo nĩ ũkuona andũ aingĩ marĩ na thĩna ũcio wa kwaga kũndirĩ kũgĩa ciana nĩ mĩhũthĩrĩte. But good thing, fortunately or unfortunately, nĩyo most used in the country. Ndikwenda gũ criticize method to ciothe ciĩkuo cia kũhũthĩrwo, no nyende gũkĩra andũ aitũ mamenyage method ĩrĩa yagĩrĩire ĩtangĩmũthũkia kana ĩtangĩtũma rĩrĩa arenda kũgĩa mwana at the right time. And then, nĩ tondũ ũgĩikara mwaka, mĩaka 2 no ũrageria rĩ, nona time nĩ ĩrathiĩ. No tũkĩaria rĩu method iria ciũkĩte nyingĩ rĩu ciĩkuo rĩ, tũngiuga ta rĩu for ladies he method ĩno ĩroka rĩu ĩratuĩka popular, patch. Ndiũĩ kana nĩ ũmĩiguĩte. Ĩĩ, gaka ga gũbandĩka. Ga kũbandĩka. Rĩu kau nĩko ndĩrona kaingĩ rĩu andũ marenda rĩu gwĩka atĩ ona mwe aranjũririe kaĩ rĩu tũrĩonekaga ka twĩna tũrakatwo hingo ciothe tondũ arabandĩka. No nĩ njega tondũ to mũhaka ũmerie. Ĩkũruta wĩra atĩa ũũ, Dr. Karanja? Nĩ ĩkaga mũndũ nĩ ta karembeko ga gwĩtha wa karembe mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwekĩra harĩa hena maguta, kĩrĩa ta nda kana harĩa ĩngĩ absorb raithi, nĩgetha tondũ ĩthiaga nĩ ndawa ĩrarelease kahora, ĩrathiĩ ĩkĩreleasagwo every seven, ũka replace after 7 days, ũgekĩra kangĩ, after another 7 days ũgekĩra kangĩ. No ta ĩno no ta nĩ ndawa almost similar na pills ici cia kũnyua, no tondũ rĩu aingĩ no andũ manyua rĩngĩ mũndũ aiguaga kwenda nose gũtahĩka gĩkĩ. Rĩu this why it's becoming popular with the young people. Ĩrĩa ĩngĩ hihi which is causing ripples in the nĩ injection ĩno ya monthly ya men iroka. Ehe, that's a good one. At least nĩ tũramenya maũndũ merũ. Mwĩroreri, ndiũĩ kana tũmenyerete cindano, tũpiru, koiro, icio nĩcio njũĩ tũĩ mũno makĩria. Ĩ nĩ ũrarengirwo, but you see, ũmũthĩ ndagĩtarĩ nĩ ekaiga twamba twarora angle nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩ birth control system itũ nĩ ĩcenjetie. Twacoka rĩu thaa ici aratũbundithia maũndũ merũ marĩa mokĩte, the in thing, kapatch, karembeko kau. Ya kerĩ atĩ injection ya thuri. Rĩu handũ ha atumia tũgathiĩ gũthecwo, mũthuri agathecwo arĩ we. Mũndũ agathecagwo. Ĩraikara kahinda kaigana yao? Monthly, it's monthly. O monthly. Ĩĩ, it have been on research for quite some time. Rĩndĩ rĩu ĩrenda kũrehwo market. Athuri nĩ mekũririkana gũthiĩ gũthecwo kana Rĩu rĩu thĩna ũcio nĩguo Akũhenia nĩ arathire na ndanathiĩ. Thĩna ũcio nĩguo rĩu the fear. Na mahena kũhenania atĩ nĩ aratheca. Ai, andũ aya ti a kwĩhokwo, ti a kwĩhokwo. Rĩu hau nĩho tũra unless mũndũ nĩ okay, ndĩraragia na atumia angĩ makoiga atĩrĩrĩ, what they would do, yoka mĩkaga sure nĩ akua mũthuri, magathiĩ agathecwo. Akĩonaga. Ah. Ehe. Noguo ngĩtuĩka sure nĩ arahũthĩra method ĩyo. Dr. Karanja, ũrĩtũma athuri moke hae no na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ watũcanũrire ũgĩtwĩra atĩ mũthuri ndagrowaga beyond 16 years, teenager. Teenage. Ta teenage. Like rĩu kuma hau ũguo nĩ tũtũre tũthiraga nake ta teenager. Rĩu ningĩ nĩ waigua ũmũthĩ, kuma harĩa tũkĩambĩrĩria gĩcunjĩ kĩa mbere, gĩa kerĩ, ũrĩtũma oerwo mathĩgĩ. Ũndũ nĩ ma. Atĩ no mũhaka mũbuatane. Ehe. Ĩĩ, oke akona kweli. Kana nĩ athecwo. And true to it, andũ aya no mathiĩ kwĩrora mũbira. Ah, ũkore No ti kwenda kwao, nĩ ariganĩrwo. Ningĩ nĩ metigĩrĩte cindano. Koguo ĩyo nĩ method njega. Ya men. No ĩyo rĩu challenge ĩyo rĩu ĩroneka ĩ men ya nĩ ĩroneka ĩkĩrwo bado rĩrĩ ĩragĩkinya bũrũri, rĩrĩ ĩranjia gũkinya Ona gũkũ. Nĩ megũtũteithia mũno tondũ mũtwĩraga itũ ya atumia nĩ ĩtuongagĩrĩra weight na kĩ. Yes, nĩ megũtũteithia. Rĩu ĩyo nĩ kĩũndũ kĩrĩa rĩu tũrona hihi gĩgũtũma maũndũ macenjie family planning. No rĩu ũngĩ compare hihi family planning na ta rĩu ĩrĩa ĩkuo ya men, no nĩ vasectomy ya kũhinga, ya gwĩka atĩ. Na ĩyo vasectomy nĩ tũgũka ĩyo ya gũkorwo mũthuri akĩhingwo. No ũririkane ũmũthĩ nĩ tuoire birth control na ũhoro wĩgiĩ dimension kana ritho na ndurumeni tofauti. Tworania atĩrĩrĩ atĩ Nyĩrĩ, Embu, Murang'a, Laikipia, Mlimani, Central nĩ ithuĩ tũtongoretie atĩ gũkorwo nĩ ithuĩ tũrahũthĩra family planning mũno mũno mũno. Ũguo nĩ kuga atĩ nginya rate itũ ya gũkorwo atĩ nĩ tũraciarana nĩ ĩkĩte atĩa, nĩ ĩnyihĩte, kana hihi ta rĩngĩ gũkorwo atĩ ciana, kũgĩa ciana nĩ ĩnyihĩte. Rĩu na twĩrirwo nĩ Dr. Karanja atĩ harĩa tũrĩ thaa ici ũguo 3.2%, hau nĩho tũrĩ ũhoro wĩgiĩ birth rate. Ĩyo nĩ average ya bũrũri. No Kenya ngwĩciria ũngĩrora per section rĩu Mount Kenya is quite low. Tondũ Agĩkũyũ aingĩ ngwĩciria mena twana tũigana tũthiĩte mũno, especially rika ta rĩa Wambũi gũikũrũka thĩ kana rika rĩa Aingĩ Wambũi ũrona kwambata mena hanini. Kamwe ga twĩrĩ, kamwe twĩrĩ. Na tũgathirĩra hau. Ũgatigĩra hau. Rĩu nĩwona ũkona rĩu hau nĩho thĩna. Okay, gĩcunjĩ gĩa gatatũ, mwĩroreri, tũthiĩ na mbere na ndereti 22488, twarĩrie ũtwĩre thĩna wĩkũ, nĩ tũracoka oro rĩu.